Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro tũgakĩhoka wĩgũtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Tũgakũnyita ũgeni ũmũthĩ ũyũ arĩ gatatũ ga kiumia tarĩki-inĩ 19 mweri nĩ wa Kanyua Hũngũ. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa rwĩga-inĩ rwitũ rwa mũtambũrũko wa mohoro. Kamĩtĩ ya IEBC gũtoca hũranĩri erĩ a gĩturwa gĩa Kasipul ndoco ya ciringi mirioni 1 o mũndũ nĩ ũndũ wa gũtuthũra ngahĩha kambĩ-inĩ ciao. Haikuwa pesa halali, ilikuwa hongo, walikuwa wananihonga ili nisiweze kuwa kwa debe. Kambĩ-inĩ cia ithurano nini kiumia gĩũkĩte gwakĩrĩria mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari magĩũkanĩrĩra. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya kĩgĩna kũgũmĩrwo nĩ ciũria nditũ gũtarĩria ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũkũrĩte na Akenya no gũkaya marakaya. Na rĩu twĩna thĩna mũingĩ tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, mami witũ nĩ mũkũrũ. Ndĩreciriria bita haha tondũ rũĩ rũrũ nĩho rũkĩte rũgakwamĩra. Angĩkorwo nginya cibũ ũrĩa tũkĩriganĩtie ndaroka gũgĩtũng'etia rĩ, tũkĩrĩ au kana twĩ nakũ. Bamĩrĩ ĩmwe kuma Ngorika kũhoya thirikari na ene mũgũnda wa Delamere kũmateithĩrĩria gwetha mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rũrĩ mũgũnda-inĩ ũyũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Nyambura wa Mũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twĩtĩkĩrie rĩu tũgũtambũrũkĩrie mohoro maitũ. Ahũranĩri erĩ a gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ maathĩtwo kũrĩha baini ya ciringi mirioni 1 o mũndũ thutha wa ũthuthuria gũtabanio na kuonania atĩ nĩ marĩ na itemi ngahĩha-inĩ iria ciĩrĩgĩte gũtuthũka mĩthabara-inĩ yao ya kambĩini. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata mĩtugo thĩinĩ wa IEBC Alutalala Mukwana nĩwe wanĩrĩirie itua rĩrĩ akiuga akĩruta mũkana mũhiũ kũrĩ ateti kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe makĩhũra kambĩini ciao mbere ya ithurano nini cia kiumia gĩũkĩte. Kimani wa Ngũnjiri na ũratambũrũkia riboti ĩno. Philip Aroko ũrĩa ũrũgamĩte arĩ ta mũndũ kĩũmbe gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay hamwe na Boyd Were wa kĩama kĩa ODM ũrĩa onake ũranyotera gĩturwa kĩu marĩ ndurumeni-inĩ cia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC thutha wa ngahĩha gũtumũka mĩthabara-inĩ yao ya kambĩini tarĩki 6 mweri-inĩ ũyũ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ na ũthũkangia wa indo. Kũrũmĩrĩra ngahĩha ici IEBC kũgerera kamĩtĩ ya kũramata mĩtugo ya ateti ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa kamishna Alutalala Mukhwana ĩkoretwo ĩgĩtabania ũthuthuria wayo na kamĩtĩ ĩno ĩkĩheana mũrũgamo wayo yugĩte atĩ kũrĩ na ũira wa kũigana kuonania atĩ erĩ aya nĩ marĩ na itemi manyitire harĩ gĩthagathago gĩkĩ. The candidates failed to cooperate and failed to liaise in good faith with each other to avoid organizing public meetings, demonstrations, rallies, or marches to take place at the same time and venue as similar political events organized by other parties. Hamwe na ũguo erĩ aya nĩ merĩkanĩte atĩ matiarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagathĩkĩtwo wa kũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhũra kambĩini mũthenya ũcio amu mĩthabara yao yerĩ yakoranire itũũra-inĩ rĩa Opondo mũgarũ na kũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhũra kambĩini. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ithurano mwena ũcio akiuga atĩ ona nĩ merĩgĩte gũikia ihoya rĩa gũcenjerio mũtaratara wa kambĩini. It is not in doubt that some of the candidates may have the intention to amend their campaign schedules. It is, however, important to note that not all of them turned up to a security meeting which the returning officer had convened earlier and where the issue of amendment of campaign schedules was discussed, but the returning officer gave a firm no because not all candidates were present and therefore no amendment to the schedule could have been effected. Gũkĩrĩ ũguo erĩ aya nĩ mathĩtwo marĩhe baini ya ciringi mirioni 1 oro mũndũ gũkinyĩria mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ gũkũ magĩathwo kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ IEBC ya kũhũra kambĩini hatarĩ na kũiga mĩtũrĩre ya andũ ũgwati-inĩ. We are clear in our mind that Kasipul has bled, but it has to stop. It is time. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu erĩ aya nĩmetĩkĩrire kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo, no kamĩtĩ ĩyo yugĩte atĩ angĩkorwo nĩmakũhũthĩrĩria mawatho maya na marekererie ngahĩha cithiĩ na mbere na kwĩyumĩria gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri ao, marĩ ũgwati-inĩ wa kweherio kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu. I've signed the Political Decency and Peace Charter for political candidates, but it doesn't mean that I'm guilty. I've signed this document bearing in mind that if I do anything that is opposite, the circumstances that will follow may not be favoring. Should any violation of the Electoral Code be repeated by any of them, this committee will consider all penalties under the law, including, with emphasis, their disqualification. Ningĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ ahũranĩri a iturwa itiganĩte thĩinĩ wa ithurano nini iria cibangĩirwo kana ga kiumia gĩũkĩte. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga atĩ gũtirĩ mũteti ũkũheo kanya ga gũthagathagia mũingĩ kana aruti wĩra a IEBC. Mola wajalie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ kwĩyamũra ta mwaria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, agĩtwarithia na mbere kambĩini cia kũhũrĩra ndebe ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya rũgongo na kĩama kĩa UDA Leonard wa Muthende. Kindiki augĩte hoka nĩ maũndũ makoniĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya na uge gũkĩra arĩa maretangatha kwaria handũ-inĩ ha gĩcigo gĩkĩ. Gachagua no aratwarithirie na mbere kambĩini gĩcigo-inĩ gĩkĩ agĩtũngana na aikari mĩciĩ-inĩ yao, nao aruna ake a mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa matwarithia na mbere kambĩini gĩcigo-inĩ kĩa Magarini kũrĩa mokĩrĩire minista amwe nĩ gwĩkĩra kambĩini mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge na kĩama kĩa ODM akiuga nĩ mũgarũ na watho. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Kambĩini cia ithurano nini cia tarĩki 27 no ithiĩte na mbere kũnyitithio thing'a icigo-inĩ itiganĩte, thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro makĩonekana gũthima na hinya no wĩna uge makĩria. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ũmũthĩ agĩcemania na aikari a Mũthanthara na kũmahinyĩrĩria mathukĩre ũritũ ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũmbunge gĩcigo gĩkĩ na kĩama kĩa UDA Mũriũki wa Muthende. Gũkũ Kindiki akĩranĩra gũthatia mwĩhoko wothe wa mwena wa mũng'ethanĩro wa gũkanahotana. Andũ etũ nĩ tũrarorua mũno na niĩ nĩ regua andũ magĩũka gũkũ magĩũka magĩtiga mathana maveni maveni maveni, mnakubali uongo na kutoka msunguke. Hakuna kitu yoyote ambao mnasema mtafanyia hawa watu wa Mbeere North, hawa watu wa Mlima Kenya. Sasa watu ya hapa Tharaka na Mbeere ndio wanapiga kura kunifukuza. Si mimi nitakuwa mtu bure kabisa kama nimeshindwa kabisa kuzawishi hata watu ya nyumbani. Kana natabokuga. Kana natabokuga. Kwa hivyo hapa nimesikia kuna watu wamekuja hapa na kiherehere, wako na mambo mingi wanaongea. Sisi hatuwafukuzi, wakae hapa, watembee, waone hii dunia yetu, waseme ile wanasema, warudi kwao. Kindiki uria uma hamwe na atongoria angĩ hamwe na minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩahũthĩrire kanya gaka gũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ kwĩyamũra ta mwaria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Hii tabia ya kujitangaza we mwenyewe ati sijui mimi ndiye mkubwa ya hii mlima, nani alikuchagua mkubwa wa mlima? I am the senior most political leader in Mount Kenya region for the avoidance of doubt. Kindiki augite gutire uria Gachagua angĩaria handũ ha gĩcigo kĩa Mount Kenya eja wa thirikari, agĩkinyĩrĩria we eta munini wa president niwe wĩna uge munene makĩria. Mimi niko ndani, we uko nje, alafu natuambia ati wewe ati ndio wewe kusema hapa. Gachagua no atwarithĩtie kambĩini ciake mwena ũyũ arĩ thikũ ya kana kĩrũmanĩrĩrio agĩcemania na aikari mĩciĩ-inĩ yao matũũra-inĩ ma Kanyweri, Kĩambũndũ, Ciũrarĩ gatagatĩ ka matũũra mangĩ. One time. Tulimchagua, tulimchagua akatuzoea. Aruna Gachagua a mwena wa mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa nĩ matwarithirie mĩhang'o ya kambĩini gĩcigo-inĩ kĩa Magarini, no na gũkĩrĩ ũguo nĩ mokĩrĩire a minista amwe nĩ gwĩkĩra kambĩini ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa ODM makiuga nĩ mũgarũ na gatiba. William Ruto amepeana mapesa. Ningependa kuwakumbusheni wananchi wa hapa Magarini, haswa hapa Sabaki, kwamba hii pesa ambayo William Ruto anakuja nayo ndio ile pesa ya damu. Amekataa hongo kijana wenu, amesema anataka haki. Kiwa public officer upasi kwenda kuonga wananchi usiku kama Joho anavyofanya. So we'll call them out. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tũgĩthiĩ na mbere, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya kĩgĩna Dr. Chris Kiptoo nĩ agĩire na ihinda iritũ akĩgeria gũtetera mũrũgamo wa thirikari wa atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 5.1 harĩ igana ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, ona thengia wa akenya na onjoria aingĩ gũkorwo makĩgerera moritũ ma kwaga mbeca kana mawĩra. Kiptoo ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti nĩ ahinyĩrĩirio na mabũrũri marĩa makũrĩte no mageragĩra mamwe ma mathĩna marĩa Kenya ikoretwo ĩkĩgerera, akĩũria Kenya kũgĩa na wetereri wa maũndũ kwagĩrĩra. Mora Wagunya na riboti ĩno. Gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ bajeti gĩkũharĩirio kũmũrĩka mahũthĩro ma thirikari na ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũkoretwo ũgĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa thirikari, kũrĩa magĩire na gĩikaro na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Dr. Chris Kiptoo, ũndũ ũmwe na maabithaa kuma rũhonge rwa gũthondeka bajeti rwa mbunge. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Kiptoo athing'ĩrĩirio gũtetera mũrũgamo wa thirikari atĩ ũtonga wa bũrũri ũkoretwo ũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 5.1 harĩ igana ihinda-inĩ rĩrĩ, kuona Akenya matikoretwo makĩigua wagĩrĩru o wothe wa gũkũra kwa ũtonga ũyũ wa bũrũri. In November 2023 was costing 218 shillings. October this year, the average cost of 1 kilo of sugar is 184. 218 minus 184 is how much? That's real money. If you are going to buy sugar, you are going to spend 184, not 218. Is that not improved cost of living? Ambunge mahinyĩrĩirie thengia wa Kenya gũkorwo maritũhĩirwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre, nginya makambuni ma kĩmabũrũri makoretwo magĩthing'ĩrĩrio kũhinga na gũthamĩra mabũrũri mangĩ nĩ ũndũ wa moritũ marĩa makoretwo magĩtũngana namo megiĩ gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri, noguo maregana na mũrũgamo ũyũ wa Kiptoo. If you look at the data, multinational corporations are closing down, they are leaving the country, the pending bills have not been paid. Maybe that is maybe one of the reasons. People are selling their properties. You know, people, auctioneers. If you look at the newspapers, now I'm talking like a layman. If you look at the newspaper, Nation, Standard, I think 15 to 20 pages is full of properties being auctioned. People don't have money. There's no money. Honestly, there's no money. And it is becoming a problem because Kenyans are very hostile. Even to us leaders, it's like we have taken their money. While you are the people who have money and you should be telling them where the money is. Tell us, why is it that the disparity of the economy perception growth vis-a-vis the reality that there's no money? Let's be hopeful. And you know, I keep saying managing an economy is not like driving a car where you just drive and it goes this way. Running an economy is like piloting a ship. If you want to change there, there's inertia. You change. You turn the wheel, but there is time. There's what we call lagging effect. It takes time, and the results are coming. Let's just keep the reform momentum, and in a few years you will see that things are much better. Igũrũ rĩo Kiptoo nĩ athing'ĩrĩirio gũtetera mũbango wa thirikari kũhũthĩra igĩna itiganĩte kuoya ngombo ta kĩrĩa kĩa ũmenyereri wa mabarabara kĩa RMLF thutha wa kũhithũka gũtikoragwo na watho wa kũramata kana gũtarĩria ũrĩa mũbango ũyũ wagĩrĩire gũtabanio. Securitization is legal and it is legitimate. It's just that there are those who say it must be debt. So if it is debt, it is just part of the normal debt. And that's why we have to go through the Attorney General to approve. We get legal opinion. I think the only good thing about securitization is that you are taking a stream and ring fencing to do a particular work in that area. So it's a probably much more smarter way. Hau kabere ruhonge rwa guthondeka bajeti rwa bunge ya bururi rurutire mukana wa kuhuthirwo uru kwa mubango uyu wa kuoya ngombo ukihuthira igina itiganite, makiuga kwaga gukorwo kwa watho uyu ni ugwati munene kuri bururi kuona kigina kia muingi no kihuthike na njira iria itagiriire. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ngatho Mwaura Wagunya nĩ riboti ĩyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka rĩa mbere. Nĩ tũgũcokereria, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Star Times is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the Star Times On app. Absolutely amazing! Star Times, enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before mom made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Tugacokereria oro rĩngĩ nĩ twarĩkia gũthũmũra. Kanjũ ya magavana nĩ menereirie ũrĩa ũtungata wa ũrigitani ũratwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga SHA ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na mathirĩ marĩa ĩnamo makirie kũharagania ũtungata wa ũrigitani. Kanjũ ĩno nĩ yũkĩrĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga ĩhĩmbĩirie ũtungata wa ũrigitani tarĩ wayo o rĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo rungu rwa county. Maina Kĩhumo nĩwe ũratambũrũkia riboti ĩno. O ta ngucanio ya irio nĩ ndũrũ cumbĩ, aca ti ndũrũ, nĩ ndũrũ, ti ndũrũ, nĩruo rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ thirikari makĩria kĩaria ciĩgiĩ ũtungata wa ũrigitani rungu rwa SHA ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiugĩra ngemi, ĩndĩ mwena ũngĩ nĩ kĩrĩro na kĩnyarirĩko. Yes, Governor Sakaja. Kanjũ ya magavana nĩ mamenereirie ũrĩa ũtungata wa SHA ũkoretwo ũgĩterevwo, makiuga mathibitarĩ maya kũhingwo mĩrango kumana na mathirĩ marĩa SHA ĩtarĩhĩte. When it comes to discussion of SHA, it's claims management and the whole reimbursement process, the rejection of claims, the late disbursements, The figures that the CEO shared with me, cumulative for all counties, is in the region of 32 billion shillings for public hospitals. And you see, it's very demotivating for our staff when they have actually provided the service and the claims they have logged in have been rejected over very flimsy reasons. Mateta ma kanjũ ĩno mokĩte thikũ nini thutha wa thikabu wa kanitha wa Katoliki kuga mathibitarĩ mao makirie kũhingwo kũrũmĩrĩra thirĩ wa mabirioni ma mbeca ũrĩa SHA yagĩte kũmarĩha. Magavana makĩorota ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa Aden Duale makiuga ĩhĩmbĩirie ũtungata ũyũ tarĩ wao mũgarũ na gatiba. Since SHA, the MOH at Afya has become too powerful. They become, it's like they're running our hospitals from Afya House. Downgrading, regrading. There's even no consultation. How do you downgrade my hospitals without talking to me? Maroiga nĩ manogetio nĩ kanua maguta na ciĩranĩro itarakinyanĩra na kĩrĩa o marenda nĩ sekta ĩno ĩnyorothwo ũrĩa kwagĩrĩire na mathĩna ma ũrigitani magariũranwo namo. You agree on something and whatever you agree is not implemented. Months down the road, you are where you are discussing the same thing again. Oho marenda thibitarĩ cia level 2 gwĩtĩkĩrio kũheana motungata ma atumia kũherwo ciana mũgarũ na ũrĩa maroiga nĩ makwĩyeheria rungu rwa mũtaratara wa SHA. If you don't allow normal deliveries to happen in those level 2s and 3s, you're actually asking mamas to be taken hundreds of kilometers to where there's a level 4, and in the process you're actually losing lives. Mateta ma governors mokĩte rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gũkinyĩrĩria atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra na kũria mũingĩ kwĩyandĩkithia na njĩra nene nĩguo mateithĩke, ĩndĩ sekta ĩno ĩroneka kũgagaya nao atongoria thirikari makoneka kũhunjia maĩ ĩndĩ marainĩkĩrĩria ndibei. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nĩ ngatho Maina Kĩhumo nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũtabarĩra ũcenjia wa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya gũthĩa Beniko kuma kũrĩ thirikari na kũmĩneana kũrĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe nĩ ĩrĩkĩrĩire, na kĩrĩa gĩtigarĩrĩire nĩ itua rĩa mũthia kuma kũrĩ ndundu ya mamĩnĩsta. Akĩaria mbere ya mbunge ya Senate, Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩiyũkĩtio nĩ aruti wĩra kambuni-inĩ ĩno, makiuga ũyũ noguo mwĩhoko wao wa gwĩkĩra ciringi mũhuko ũngĩriũka. Ngina wa Wandurwa na riboti makĩria. Thengia ya thirikari gũkorwo ĩkĩhũrĩra ndebe ũrĩmi wa Beniko icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, sekta ĩno ĩkoretwo na nditi kĩhĩri arĩ hamwe na kũhorokera gwa kambuni ya gũthĩa Beniko. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe atarĩirie mbunge ya Senate atĩ kwa ihinda iraya kambuni ĩno ndĩkoretwo ĩgĩthondeka mbeca njiganu kwĩrũgamĩrĩra, o mwaka ĩgĩthondeka ciringi mirioni 35. The company has been earning about 35 million shillings per year. You know, at best it came to about 60 million shillings per year. And let me also say that there is no money that has been allocated for research. So all this, which is a very critical area for us. And it is not that we have not proposed the research budget. It is only that at the end of the budget process, we find ourselves with not just no money for research, but not enough money even to sustain the organization itself. Oho nĩ aumbũrĩte atĩ kambuni ĩno ĩrĩ na thirĩ wa ciringi mirioni 10 cia arĩmi, akiuga gĩtũmi kĩnene gĩa kambuni ĩno kũhorokera nĩ mathirĩ marĩa nĩ hamwe na mamirioni ma mbeca cia thikimu ya pension ya aruti a wĩra. We have tried as much as possible to keep on paying the farmers, but there is a debt portfolio of about 3.5 billion. There was the proposal, as a senator has rightly said, that assets should be sold in order to cover this debt. And it is true that the organization also has an asset portfolio of about 6 billion. Kagwe nĩ atarĩirie atĩ mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũtabarĩra ũcenjia wa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno kuma kũrĩ thirikari nginyagia kũrĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe ĩkirie kũrĩkĩrĩra, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkindĩrĩtwo nĩ aruti a wĩra arĩa monanĩtie matanya manene ma kuona kambuni ĩno ĩkĩrũgamia rĩngĩ. This idea came from the employees themselves, who actually sent a memo to me to ask me whether this is possible, and I agree that this is the way forward. And therefore, what we should also do, just like we have done with other industries in tea, in cotton, in sugar, is to license private sector so that they can do so, obviously in a transparent and very clear manner. Ona kũhana ũguo, agĩtarĩria atĩ mbere ya mũbango ũyũ gũkinyanĩra, thirikari nĩ gũtabarĩra mathabu mothe ma kambuni ĩno arĩ hamwe na indo ngũrani iria ciandĩkithĩtio rungu rwayo. Mr. Speaker, the issue, the idea of settling the debts via the sale of some of the assets is still what we intend to do, because there is no other way. And indeed, for us to make it viable for licensing, it is necessary that we settle the debts. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Mũingĩ wa ndinĩ ya Ngewa na matũra mamwe wa ndinĩ ya Komothai mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makaĩte nĩ gũkorwo matarĩ na maĩ mĩberethi-inĩ yao ihinda-inĩ rĩa makĩria ma mweri ũmwe, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũhotometie mĩrutĩre yao ya mawĩra mũno makĩria kuona aingĩ ao nĩ arĩithia a ng'ombe cia iria. Kũringana na aikari a kwa Michael nĩ makoretwo makĩrĩha maĩ o mweri rĩu makĩenda atongoria thure mwena ũyũ gũkorwo makĩingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo gũtuithania thĩna ũrĩa ũcũngĩrĩirie kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Nairobi Water kũrenga maĩ kwa ihinda. Wambui wa Icũgũ nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Ĩno nĩyo mbica ũratũngana nayo matũra-inĩ matiganĩte wandi-inĩ ya Ngewa Gĩthũngũri, mũingĩ ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha maĩ ma mahũthĩro mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ na biacara makĩria taũni-inĩ ya kwa Michael. Kũringana na aikari, thĩna wa maĩ wambĩrĩirie o rĩrĩa marĩngirwo nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Nairobi Water ĩrĩa nĩyo yendagĩria kambuni ya Gĩthũngũri Water maĩ kumana na thirĩ wa makĩria ma mirioni 200. Nĩ ciringi 30 mũtũngi ũyũ wa lita 20 na mbere ĩyo tũragũraga ciringi 5 tu. Na nĩ tũrahihinyana mũno haha tondũ kila mũndũ nĩ arabatara maĩ, ona cioro kũrĩ ona andũ makĩrĩ na cioro cina nyũmba cina maĩ, koguo rĩ mũndũ ũcio wĩ nyũmba ĩrabatara maĩ rĩ egũikara atĩa? Ithuĩ no kwĩhoya tũrehoya tũcokerio maĩ, na kũngĩkĩrema rĩ ithuĩ tondũ nĩ tũrĩhĩte ti ithuĩ twĩna thĩna wa maĩ rĩ nĩ tũkũnyitana tũthiĩ twĩhingũrĩre maĩ tũthiĩ na mbere na kũnyua maĩ. Maugĩte wagi wa maĩ kwa ihinda rĩu nĩ ũhotometie biacara na makĩria ya atwarithia a nduthi, na kuo mĩciĩ ikĩro cia ũtheru nĩ cikũrũkĩte kuona aingĩ matirĩ na ũhoti wa kũgũra maĩ mũtũngi ũmwe ũrĩa ũrendio ciringi 50. Maĩ nĩ marengirwo nĩ Nairobi Water makĩrengera Gĩthũngũri Water, na twabuatĩrĩra tũrerwo nĩ kũrĩ na bill ya over 200 million, na ta ithuĩ ta aikari a gũkũ Ngewa maĩ nĩ tũrĩhĩte. Rĩu nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩ tũrengeirwo maĩ nĩkĩ? Nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno ma maĩ, na kũrĩa tũrona kũgũra maĩ mũtũngi ũrendio ciringi 50, na to nginya wone maĩ mau, nĩ ũgathiĩ ũkaonda ũgeterera ũreherwo maĩ mau. Tondũ rĩu nona mũthenya ũbindaga ũhũthĩre maĩ maingĩ, rĩu maingĩ ona ma kũnyua nĩ ma cumbĩ, customer rĩu nona matingĩnyua ma cumbĩ. Rĩu tũkũhoyaga gavana na arĩa anini ake matũrorere, tondũ nona rĩu ithuĩ ta atumia rĩ nona nginya kũngĩaga maĩ ko mũtũngi ũmwe wendio ta 50 rĩ nona nginya nĩ mĩciĩ nĩ tũgũte tondũ tũtiragĩthamba. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mamenereirie atongoria thure mwena ũyũ kuona gũtirĩ mũtongoria ũkoretwo akĩonekana kũrũmbũiya makaya mao, rĩu makiuga marenda thĩna wa maĩ ũkorwo ũkĩninwo na ihenya nĩguo mahote gũcokereria mĩhang'o yao ya o mũthenya. Biacara ĩ thĩ mũno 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 mũno, na ũgakorwo okorwo maĩ ta macio maroka tũkagũra mũtũngi nĩ 30 kana 40, nginya rĩu gũtirĩ maĩ ona nini. Rĩu nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ maratũhingĩra maĩ nĩkĩ? Nĩguo ndĩreyũria ona na nĩ tũkĩrĩhaga Twakĩrigwo katũrĩhaga makĩrĩaga. Nĩ kũrĩ na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kwaga maĩ mega na matheru, na nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩ twakĩrwara rĩ tũgũgĩka atĩa to tũgĩkuire. Koguo nĩ ihoya tũraikia kũrĩ county government nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ maĩ nĩ devolved na maĩ nĩ manejagwo nĩ county government. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Gĩthũngũri Francis Kahuha nĩetĩkĩrĩte nĩ gũkoretwo na thĩna wa maĩ, ĩndĩ akerĩra mũingĩ ũrĩa ũhutĩtio nĩ thĩna ũyũ gũtirĩ mbeca mekũrĩhĩra maĩ marĩa matahũthĩrĩte wona maĩ macokereria. Maĩ nĩ tũrĩhĩte, tũtirona maĩ ma gwĩthamba, tũtirona maĩ ma gũthambia nduthi citũ. Rĩu tũroria thirikari ĩno itũ maya kaunti tondũ nĩ tũrĩhĩte mbeca, matũhingũrĩre maĩ nama nama nama, at least tũgĩthambe tũthere, tuone customer gũkuo na customer maraga gũkuo nĩ nduthi ici citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kwa Michael gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Wambui wa Icũgũ. Ngatho Wambui wa Icũgũ nĩ riboti ĩyo tũgakĩhoka thirikari ya kaunti nĩ gũkorwo ĩgĩtegera aikari acio matũ na gũkorwo makĩheo maĩ kana gũtambĩrio maĩ matheru ma mahũthĩro. Tũikĩrie nĩ tũgũcokereria, ndũgagĩthiĩ kũraihu. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Dear Santa, all I want this holiday is special family time. Whenever you come around family, you can find love. To go on an adventure. Tickets to every game. Some giggles. Now you are in the spirit. And a puppy. All you want he can see is on DSTV. Pata DSTV decoder for only 850 Kenya shillings. Dial star 423 hash or use the My DSTV app to get the offer. The Unclaimed Financial Assets Authority na Kameme FM nĩ maragwĩtĩra road show matũũra-inĩ matiganĩte. Nĩ ũkeyumĩria ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩkinyĩra indo ciaku iria ciũrĩte. Thursday tarĩki 20 Novemba, mũgithi ũkambĩrĩria matũũra ma Kirigiti, Thĩndegua, Rwaka, Ndenderũ, Wangigĩ, Zambezi, Gĩtarũ, Kĩnoo, Ũthĩrũ, Lwakabete na Banana. Nĩ ũgacanjamũrwo nĩ Syke Simba Jr. na MC Casper. The Unclaimed Financial Assets Authority UFAA. Receive, safeguard, reunite. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ngatho nĩwe gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Aikari a itũra rĩa Ngorika nĩ makaire thirikari hamwe na ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Delamere kũmateithĩrĩria kũruta mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ mũgũnda-inĩ ũyũ ciumia 3 hĩtũku. Aikari maugĩte marekũa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ wahota gũkorwo ũkwamĩte ndemu-inĩ ĩmwe ĩrĩa yakĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Delamere gĩcunjĩ-inĩ kĩmwe kĩa rũĩ rũu rũrĩa rumĩte irĩma-inĩ cia Aberdare. Bamĩrĩ ya Peter Kihara mĩhang'o-inĩ ya gwetha mwĩrĩ wake ũrĩa marekũa wagũire rũĩ-inĩ rũrũ tarĩki 1 mweri ũyũ. Mwarĩ wa nyina na Kihara nĩwe Mary Ndung'u augĩte marekũa mwĩrĩ wa Kihara waya gũkorwo ũkwamĩte rũĩ-inĩ rũrũ kuona mũbuto wake nĩwonekire hakuhĩ na harĩa agũire, na oho nĩ kũrĩ mũndũ ugaga nĩaiguire mũgambo wa Kihara agĩkaya. Nĩtũmwethete tondũ rĩu ĩno nĩ wiki ya 3 na tutire tũraona ũteithio tondũ twathi kwa OCS atwĩrire Omoi ndarĩ rũĩ na nĩtwamũtwarĩire mũbuto na tũkĩkĩmwĩra he mũndũ waigua atĩ auga aiguire mũkayo wa Peter rũĩ. Rĩu twĩna thĩna mũingĩ tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, mami witũ nĩ mũkũrũ. Ndĩrecirĩria Peter haha tondũ rũĩ rũrũ nĩho rũkĩte rũgakwamĩra na ũcio mwene kuga atĩ Peter e rũĩ rĩ. Aikari maugĩte igeria rĩao rĩa gwetha ũteithio kuma kũrĩ thirikari oro hamwe na ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Delamere nĩ ũringĩte ihiga, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũritũhia mĩhang'o yao ya gwetha mwĩrĩ ũcio. Na hĩndĩ twarutire mũbuto gũkũ rũĩ nĩ twaũtwarire kũrĩa police station ya Ngorika tũgĩetha ũteithio ũrĩa tũngĩteithĩka, no kuma mũthenya ũrĩa mũbuto ũcio watwarirwo ona Ngorika police station nginya cibu gũtirĩ mũndũ ũrĩ woya ikinya ona rĩa gũka kũria mũkinyĩtie ha kana muonete atĩ, tondũ angĩkorwo nginya cibũ ũrĩa tũkĩriganĩtie ndaroka gũgĩtũng'etia rĩ, tũkĩrĩ au kana twĩ nakũ. Na nĩtũhũrĩte riboti nginya gwĩ thirikari yothe na nĩ moĩ ti atĩ matiũĩ, nĩ moĩ no matirĩ moka gũtũteithia mũthenya ona ũmwe. Aikari arĩa maraikara kĩanda wa harĩa Kihara arekũa kũgwa maugĩte marathiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ kuona matingĩhũthĩra maĩ maya magĩkũa kũrĩ na mwĩrĩ ũkwamĩire rũĩ-inĩ rũrũ. Mũndũ ũcio ũgwĩte rũĩ na twahũthĩra maĩ macio mwena wa kĩanda tũke tũthambĩrio ndemu tũhakikice mũndũ ũcio ndarĩ rũĩ tũhote gũtũmĩra maĩ mwena wa kĩanda. Ũguo twĩna thĩna mũingĩ mũno tũgĩtũmĩra maĩ mwena wa kĩanda tũkĩgua mũndũ e rũĩ. Ona mwene ndemu ta ĩno nĩ abatiĩ gũkorwo bado agĩũka agatũcungĩra agatũrorera, nĩ tondũ ngoro citũ ona ngoro ya mũciari ta ũyũ ĩrĩ otha thĩna na nĩ ĩinamĩte. Ona angĩkorwo matikĩrĩ na bata na ũyũ ũgwĩte rũĩ rĩ, magĩkorwo na bata na arĩa maratũmĩra maĩ maya, tondũ maĩ maya nĩ maratũmĩrwo nĩ andũ angĩ. Rĩu na kĩrĩa tũrecirĩria tũramakio nĩkĩ nĩ andũ arĩa maranyua maĩ kĩanda tondũ nĩ marateta, tondũ ngĩigua mũndũ e rũĩ andũ acio nĩ maranyua gĩko tũkĩaria ũma, no matirĩ moka gũtũteithia ona mũthenya oro no ũmwe thirikari nĩgetha andũ aya mekĩenda mahote gũtũmĩra maĩ maya tondũ maya nĩ manyuagwo na nĩtũramenya hena thĩna. Nĩ mahoete mateithĩrĩrio gwetha mwĩrĩ ũyũ nĩguo mathike mwendwa wao. Andũ a Delamere mangĩrutĩra moke na macini ciao tondũ nĩ makoragwo nacio, no matũhererie mũtondo ũyũ na tuone mũndũ witũ kana e haha, okorwo ndakĩrĩ haha ithuĩ tũiganĩra tũkũiganĩra. Ũguo na ithuĩ tũgakĩona no tũngĩetha njĩra ĩngĩ no tũteithĩrĩrio kana mũtũteithĩrĩrie nĩgetha ona ũyũ mwene ndemu ĩno ahingĩrĩirie haha no oke amenye ũrĩa ndemu ĩno ĩngĩrutanio nĩgetha ngoro citũ ciganĩre na tuone kana mũndũ ũcio akĩrĩ gũkũ thĩinĩ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Tukiuma Naikuru tuthie kaunti-inĩ ya Murang'a na itinga rĩa macani rĩa Ngere Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ rĩambĩrĩirie gũthĩa macani ma Orthodox. Itanya inene arĩ kuongerera riri wa macani mao nĩguo magĩe na thogora mwega. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa arĩmi a itinga rĩrĩ, kambuni cia wendia wa macani mũnara-inĩ wa Mombatha nĩ ciugĩte mbara cia kĩmabũrũri nĩ mũhĩnga ũmwe ũrĩa ũcũngĩrĩirie mathogora ma macani gũikũrũka. Wambui wa Mwangi na riboti makĩria. Itinga rĩa Ngere gĩcigo mbunge gĩa Gatanga kaunti ya Murang'a nĩkuo mũcemanio wa mwaka wa arĩmi a macani wĩkĩkĩte, arĩmi makĩyumĩria kwa ũingĩ nĩguo gũtarĩrio maũndũ marĩa mathiĩte na mbere itinga-inĩ rĩrĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio, mũikarĩri gĩtĩ wa bũndi ya itinga rĩrĩ James Gĩthĩnji nĩatarĩirie atĩ mũtambo wa gũthĩa macani ma Orthodox nĩ mũrĩkĩrĩru na mena matanya ma kuongerera riri wa macani mao na njĩra ya kwamũra mũgũnda wa gũkũragio herbs kana species iria itukanagio kuongerera macani mucamo niguo makendio na mathogora mega. One key milestone we've done managed today is that we've partnered with the farmers and we've already commissioned the new orthodox machinery. And from today, we'll be announcing to our buyers that now Ngere Tea Factory is one of the producers of orthodox teas. And to my surprise, Ngere is making very high quality of orthodox teas. And I'm very glad with the management and the contractor who did this machinery, because you've done a very, very nice quality. And I'm hoping it will fetch good prices in the market. Kambuni iria irũmbũyanagia na wendia wa macani mũnara-inĩ wa Mombatha nĩ maugĩte mbara cia kĩmabũrũri nĩ icũngĩrĩirie ũkunderu wa thoko ya macani oro hamwe na mathogora ma thĩ. The global challenges are many. Of course, there have been logistic issues where you have found that Suez Canal was even at some point closed, resulting in very expensive routes to Europe and other countries. And of course, all this, any extra cost is transferred to the producer. So we have to make it easy, even when we are putting terms and conditions for the buyer. We have to know that every tax, every expense, every shipping cost is deducted from what should be coming to the farm. Arĩmi a macani na atongoria nĩ matetete gũcerithĩrio kwa bataraitha makĩhinyĩrĩria gũtwaragĩrwo bataraitha mweri-inĩ wa gatano. This time we've let the farmers down because they are getting the fertilizer now. And historically, fertilizer has been receiving allowed May so that they can apply June, July. From today, I picked a message from the farmers, which I'll personally deliver to KTDA Holdings. And the message from the farmers is that they must get the fertilizer by mid-May, come what. And that's the only time that the fertilizer can assist them. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Mĩhang'o ya kĩgeranio kĩa KCSE ĩgĩtirihwo kiumia gĩkĩ, thirikari nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ na maumĩrĩra matirĩ na ũcuke. Minista wa gĩthomo Julius Ogamba nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ arĩ mwena wa Ruiru hĩndĩ ya kũneana kĩgeranio kana igeranio cia geography na physics, akiuga arutwo a mbere ya grade ya 10 mekũingĩra mathukuru-inĩ mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte, kuona thirikari nĩ ĩharĩirie wega. Matthew Ndung'u na riboti ĩno. To have the right numbers, the right data, so that we have going forward. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgeranio kĩa geography na physics mũthenya wa ũmũthĩ, Minista wa gĩthomo Julius Migos augĩte ciana cia grade 10 cikũingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary mwaka ũkĩte, akiuga thirikari nĩ ĩharĩirie ũrĩa kwagĩrĩire. Augĩte thirikari nĩ ĩrathũrima wandĩkithia wa ciana mathukuru-inĩ matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na indo iria ciothe arutwo a grade 10 marabatara. Ongoing efforts include expansion of infrastructure, targeted teacher deployment, and support for the continued implementation of the competency-based education. As the KCSE cycle concludes, preparations are now underway for the marking and the processing of results. In addition to senior schools, senior schools should be ready to receive their first cohort of grade 10 learners by the 12th or from the 12th of January 2026. The ministry will continue to issue guidance to ensure a smooth transition and a stable learning environment. Na rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE kĩratirihwo kiumia gĩkĩ, Migos augĩte thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ matirĩ na ũcuke na marĩ na waragania. And the purpose of that exercise is to determine the situations in all our schools, including which are the schools that have large numbers of students, so that we can plan increased infrastructure in order to ensure that they are comfortable in the working environment, that the environment that is provided is particularly suitable for the students. So this exercise will enable us make decisions based on data and evidence. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara nĩacokeirie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kuongerera irathi gĩcigo-inĩ kĩu na kũnina mũhatĩkano wa arutwo. Serikali imechukua hatua kubwa sana kuona imerainisha masomo katika Kenya yote. Kielelezo cha hayo ni vile kama saa hii nimesimama hapo ukiangalia TVET imeanza juzi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u. Wa Mbũgua. Riboti ĩyo ya Matthew Ndung'u nĩyo tũgũikĩria nayo ikereka rĩrĩ na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ. Ndũgabacie mĩtambo. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao.